Tabarĩra ya wathire kũ no ithiĩte na mbere gũcokia kĩũria kĩa wathire kũ mũndũ witũ, aingĩ magĩcakaya kũra mĩaka mĩingĩ kwa endwa ao. Ũmũthĩ tũrenda gũcokia kĩũria kĩa mũciĩ wa Priscilla Wahu kuma mwena wa Wanyororo B, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrendwo kũmenyekane Charles Karita athire kũ. Rĩu gũkũ nĩ kuo gwakwa, na rĩu ndĩna andũ ainoro gũkũ na mokĩte nĩ ũndũ wa mwana wakwa worire, na kuma ũraya na mĩaka 12, na ndathire tũhĩtanĩtie tondũ na tigiti no ni akĩhoire na ngĩmũhe agĩthiĩ agathũkũmie teithie. Rĩu kuma hau tikĩrĩ ndacoka kũmuona rĩngĩ. Kũra kwa Charles Karita atigire andũ ake moĩ wĩra mwena wa Mount Narok, na nĩ athomire nginya kĩrathi 6 akĩremwo nĩ gũthoma. Tũratũraga tũikarĩte nake gũkũ akĩruta wĩra, nĩ aranĩmagĩra, ndingiuga ararutaga wĩra, nĩ aranĩmagĩra. No rĩu agĩgĩkinya handũ agĩkiuga nĩ ũgĩthiĩ gũcaria ũteithio agĩteithagie, na rĩu ndingĩakĩmũgiririe, ndingĩamũgiririe. Rĩu kuma hau mĩaka 12 nĩ mĩthiru, ndimuonaga, ndiguaga riboti yake. Rĩu ngakĩũria kaĩ agĩthire nako. Rĩu oima haha rĩ athire kũndũ gũgwĩtwo Mau mũico wa rami. Athiĩ Mau rĩ magĩthiĩ magĩikara kuo magĩkĩrutanga wĩra, wĩra ũgĩthira kũu Mau. Akiuga nĩ egũthonga mbere kũrĩa arĩonera wĩra. Rĩu rĩrĩa athongire mbere rĩ Mau nĩ ahũragĩra thimũ, no athiĩ na kũu athire ngaigua athire Sagare, ndarĩ ahũra thimũ rĩngĩ. Rĩu ngĩkĩũria tondũ ndakĩrĩ ahũra thimũ rĩ, na nĩ ahũraga rĩrĩa akĩrĩ ha Mau rĩ. Rĩu ngakiuga no gĩkorwo nĩ gũkĩũra orire tondũ itakĩrĩ ndamuona mĩaka 12 githĩ ti mĩaka mĩingĩ. Rĩu oigire athiĩ o wĩra na kũu mbere agacarie wĩra. Rĩu agĩthiĩ ndagĩtwĩrire kana nĩona wĩra kana ndanona wĩra. Rĩu ngagĩikaraga ndĩ na ihoru mũno tondũ gũkũ no akĩndutaga wĩra o kawaida na tũtiahĩtanĩtie, na nĩ arĩ mwĩrutĩri wĩra ona kũrĩma nĩ arĩmaga. Tũtiahĩtanĩtie na no ndamũheire tigiti agĩthiĩ na kũu, ona mbembe akuire o gũkũ agĩkiuga mũndũ nĩ agaga wĩra agakĩruga kĩrĩe nakĩo. My brother Charles Mwangi Karita twatiganĩire nake na mũico wa rami Narok. Ũcio nĩguo arĩ mũthenya wakwa wa mũthia kũrano nake, ngĩcoka mũciĩ nake ngĩmũtiga itũra rĩu. Famĩlĩ ĩno ĩrauga ũkirĩrĩria wao ũrathiĩ na mbere gũthinĩkana matekuona Charles Karita. Atĩrĩrĩ, ndũyona ũrĩa wethaga wĩra nĩ okaga. Githĩ rĩu we kwanyu ti kũnene na rĩu we nĩ ũroka wĩra. Rĩu onake korwo nĩ okaga na korwo nĩ anjaragĩria no ngakĩmenyaga arĩ oho na ngaigua ndĩ na thayũ. No rĩu ndakĩnjaragĩria mĩaka 12 ti thikũ 2 ndirĩ ndahũra riboti borithi, tondũ rĩu ndakĩkiugaga no egũka. Rĩu ndĩrona matukũ nĩ mathi. Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Charles Mwangi, my brother, twitũra rĩu nĩ ndamũtigĩra rĩ na rasta, nĩ arĩ nayo na nĩ ekĩraga ngũbia. Nĩ mũndũ oro mũceke ũthiũ tani ũcirimu, werũ no ta ũcio, maitho ti manene ũguo. Nĩ mũndũ wakĩendete gũthera ũra na kũu ũguo, we nĩ atheraga no ngoro nĩ atheraga, na ndarĩ maũndũ maingĩ, ona ndarĩ story na andũ ũguo atĩ kwaria mũno. No rĩrĩa anyua kacohi nĩguo ahotaga kuma ndeto, no rĩrĩ rĩngĩ nĩ mũkiri andũ ũngĩmenya ũrĩa arenda. Magego mothe arĩ namo, irĩ handũ niĩ ndamũtigĩte atarĩ na igego. Arĩ oro mũgima oro wega, na niĩ ĩtaga Al-Shabab twĩ kũu metaga ũguo, mena mwanake ũcio. Rĩu ona ũngĩokire mũico wa rami ndũngĩoririe Sharuthi, ũngĩoririe Al-Shabab nĩguo meĩtaga. Ndarĩ na mĩtugo na mĩũru kĩ, no njohi nĩ anyuaga. Njohi nĩ arĩ mũnyui wa njohi. Rĩu itakĩũĩka nĩ njohi amũhenereirie akĩriganĩrwo nĩ kwao, nĩ tondũ nayo njohi ndĩakaga no kũmomora. Hihi nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Rĩu ndikiugaga nĩ agĩkuire tondũ nĩ harĩ mũndũ wanjĩrĩte nĩ amuona na kũu, na kuma rĩu hau ndacoka kũhũrĩra mũndũ ũcio thimũ, ĩgĩtuĩka thimũ yake nĩ mũteja na ndaragia. No nake arĩ o gũkũ Mau, no kũrĩrĩria oro ũguo rona ngĩũrĩrĩria akerwo ĩhĩ nĩ tũmuonaga na kũu. Rĩu nĩ aheaga ũhoro ũcio.
no riu kuma age kuheana miaka mingi no ni akiragwo no aronwo. Riu murata wake uria matiganirire nake ndeka mwisho ri niwe ndoriri akijira Sharuthi twari nake itura tugithi o wira ucio ri mari nake itura ria Sangare na nikuo ugire wira wa mutha ucio wa kwenja waru no wa munogia ati akiingira hoteli ni kurutaga wira niguo maugi kuria riu nyonaga my brother Charles Karita tungimwetherera aria tungirutia ni itura riu riretwo Sangare tondu ni eherete mwisho wa rami. Ici nicio ciugo cia family kuri mwana wao. Riu nie Sharuthi ni njikaraga na ihoru muno na ngaikara ndina kieha na guikara ngirwaraga ona riu ndirakomete medical wiki igiri ni kuigua meciria makwa ndagwiciria ngona wira uria wandutagira na uria wekaga riu nginya ngakuririkana ni njiguaga uru muno ndina ruo ruingi muno ona kuri hindi nemagwo ni kuria ngona no maithari maraitika. Riu ndakwira Sharuthi angikorwo ni oi hari uri na ni oi ndiri undu ndagwikite na tutiahitanitie ndaguthaitha mwana wakwa unjokere tondu riu matuko no guthie marathie ndukanakore nguite ukangora ndio muoyo na nie guone na nie ngene ni tondu ni ngakena. Charles Karita kuma itura ria Wanyororo B Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Miaka 12 ni mingi muno mundu ndakiraga uguo atekumenyekana na kuria ari. Mami wanyu aria muciaranirwo nao na andu aria othe makui matoire moranagia wathire ku na nikio matwitite ni gubatara gucoka na mucii na nigetha gikeno kia mucii wanyu gicokererie uria giaturaga hau kabere. Wathire ku Charles Karita? Jetagwo Simon Kibe.